ati nĩndĩreciragia ta ndĩ wika na nginya rĩrĩa mũtumia wakwa haha ngeciria ta ndĩ wika. Andũ arĩa moĩ gwitũ mũciĩ Karangu sana tutatĩri na mwana korwo kuo, mũndũ ũrĩa ũroretwo gwitũ mũciĩ igũrũ nĩ niĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrekĩkire ndĩreciririe atĩ nĩ ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa ndanakorwo ngĩruta wĩra na Sir, hena kĩndũ Sir ananyonia, ũrũme wa mũrũmũru. So ona ũmũthĩ niĩ Sir ngũkwĩra atĩ nĩ wanyonia ũrũme still, tondũ niĩ he kĩũria njĩririe Karangu ndamũria atĩrĩ, mũroka ningĩ mũhambie kũrũmwo? Na nĩkĩũĩ andũ aingĩ arĩa ũrĩa tũmaũndũ marĩa tũgĩtũhũkĩire. But nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyita nguruneti, kũnyita ũguo ĩmũnine inyuĩ, all I can say is that God bless you so much. Amen. Gũtirĩ ũndũ mũritũ my brother Karangu mbara ĩyo yothe ona rĩrĩa twanakorwo nawe ĩmwe ngonaga rĩu ona ngakĩona andũ makiuga nĩ ũguo nĩ twathira. All I can say is that God bless you, all of you, na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gũikara hamwe nani. Rĩu niĩ njiguire nĩ ũguo niĩ ndahona. Amen. Ũguo ndĩrona andũ makĩingĩra nyũmba ĩno na magĩthiaga, na nĩ Bishop thengio na nĩ tondũ wa gũka. Hiyo ni kitu kubwa sana. Amen. Nĩ andũ aingĩ mũno ngwĩciria ingĩtua kũmagweta na marĩtwa, but niĩ ngũmũhoera Ngai amũtũrie ũguo. Warũnũ nĩ wonanĩtie gũkorwo wĩ mwana mwega, na Ngai nowe ũgakũrĩha. Amen. Ngai nowe agakũrorera. Niĩ kuga Ngai o mũndũ kĩrĩa ahoyaga Ngai nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai aromũrehera na amũgeithie. Amen. Asante sana. Amen. Amen. All of you no ndĩmũgwete inyuothe nĩ ndetĩkia rĩu ona ũrĩa twainaga mũtungatĩri Pastor Lawrence